Hakuna njia nyingine ya mwenyekiti ama wakurugenzi kujiuzulu. Njia yao ni kuenda kwa ile AGM. Na katika AGM unaweza jiondoa na uchaguzi ufanyike. Minister wa Mai Simon Chelugui kuregana na igeria oriothe ria atongoria kambuni cia Mai County ya Murang'a na kunengera na utongoria wa kambuni icio kuri thirikari ya county. Tuoni handu tungiaka o toria maraheire IDP tondu handu haha ona tungiaka tutingiona toro ni kimako. Family cia andu ana aria marakuire kurumirira mutino wa barabara itura-ini ria Tambaya mukuru-ini kuria thirikari imethere handu hangi ha gwaka. Gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado gukinywo igoti-ini thiku imwe tu thutha wa mĩcinga 8 kuhithũkio muciĩ gwake Nairobi na Migori. Na aikaria gĩcagi kĩa Mũkĩra mwena wa Thika gũkĩrĩra atongoria kuma mwena ũcio kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda.